Saitani lo kakei gorira dike na nageri ria lo to diena ke aria baba moria ro naire to baba moria nasia gege Nayo Mbere itwe nyariro
atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩrĩire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga gĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. TV Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukire mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai. Ni wega ni tondu nitwaigua nyimbo ciganona na ni wega ringi kwagaga guthie na mithira ya maundu murumanirire umwe mikira ya maundu ni enda kugarurwo ringi hanini nigetha mundu agakorwo na arikira. Mwathani arogocwo. Ni njui wina thayo wa Ngai ona utukana ndagicererwo hanini na Ngai witu no mwihokeku maundu-ini o mothe na ni njui Ngai witu ni mutugi muno muno. Rucini ruru ndina thayo wa Ngai na ngakenio ni hinya wa Ngai na ngakenio ni wega wa Ngai ni tondu wa kunjerahura na kuhe hinya na kuhe witikio ati Jesu Kristo ni muru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi rĩrĩa twambĩrĩrie mahoya maitu no humburie thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 10 twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũrĩ tungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai hamwe nawe nigetha twarie ũhoro wa Ngai, twarie kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo na twarie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai witũ
uria utacenjagia na uria utagarũrũkaga. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahoya ma rũcinĩ. Na gĩtũmi kĩa mahoya ma rũcinĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩrĩ, mbara iria igĩthugundwo nĩ nyingĩ, waganu ũrĩa ũrairio gĩkwo nĩ mũingĩ, Bwana asifiwe sana. Mathĩna marĩa maharĩrĩirio nĩgetha ũrekererio igũrũ rĩamo, nĩgetha ndekererio igũrũ rĩamo, maũndũ macio nĩ maingĩ. No hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũtũhotanĩra mbara-inĩ icio ciothe. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũtũhotanĩra kũrĩ maũru mothe marĩa Saitani araharĩrĩria. Na wĩtĩkanie na niĩ ũguo atĩ nĩ kũrĩ na maũru mothe maraharĩrĩrio, nĩ kũrĩ na mbara ciothe iraharĩrĩrio, no Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra gatagatĩ-inĩ ka mbara ciothe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa Aroma 10 na harĩa namba cia magũrũ-inĩ nĩ ndona nĩ twerwo nĩ Sena Njoki, na Ngai akũrathime. Nĩ 1285 1285. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩriai ariũ a ithe witũ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyenda mũno na ngoro yakwa nĩ Paulo ararĩria andũ a Aroma, no ũmũthĩ ti andũ a Roma marĩ oiki mekwarĩrio. Nĩ niĩ nawe, niĩ nĩ niĩ Mũroma wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe Mũroma wa ihinda rĩrĩ. Ariũ a ithe witũ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyenda mũno na ngoro yakwa, na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao, no atĩ mahonoke. Mwathani arogocwo. Kwĩrirĩria gwakwa rĩ, na wendi wakwa niĩ nawe rĩ, nĩ tũhonoke. Rũcinĩ rũrũ rĩ, nĩ kwendaga gũkwĩra ũndũ wĩgemainie na kiugo gĩkĩ. Tũrendwo tũhonoke nĩgetha tumbũre na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Na the time tũkumbũra na tuge Jesũ nĩ Mwathani, nĩ tũkũrũga mĩtego mĩingĩ mũno, ũru mũingĩ mũno ũrĩa Saitani aharĩrĩirie. Nĩ tũkũrũga mĩtaro mĩingĩ mũno ĩrĩa ndaimono cienjete. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũrũga marima maingĩ mũno marĩa Saitani aharĩrĩirie. Wendi witũ rĩ, wendi wakwa rĩ, nĩ ũhonoke na niĩ honoke. Tũkĩrũĩrĩrwo rĩ, ĩkorwo nĩ mbeũ ya ũhonokio ĩrarũĩrĩrwo, ĩkorwo nĩ mbeũ ya Ngai ĩrarũĩrĩrwo. Mwathani arogocwo. Tũkĩrũgio kuma mũkuru-inĩ ũyũ nginya mũkuru-inĩ ũrĩa ũngĩ rĩ, ĩkorwo nĩ mbeũ ya Ngai ĩrarũgio kuma thĩna-inĩ ũyũ ĩkaingĩrio handũ hega, hena thayũ na hena gĩkeno. No Paulo akĩaria ũhoro wa Aroma, nĩ aragia ũhoro wa kĩo kĩrĩa Aroma menakĩo, na akona kĩo kĩu gĩtirĩ na ũmenyo na gĩtirĩ na ũndũ kĩhana. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, nĩ kwendaga twĩcirie na tũmenye gatagatĩ-inĩ ka ũhonokio ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo rĩ, nĩ ũkũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka ũhonokio ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo rĩ, nĩ ũkũhũranĩrwo nĩ ithe wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka ũhonokio ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo rĩ, Ngai witũ nĩ egũtũrũĩrĩra ariũ na arĩa ithe witũ, kana nĩ arũthĩrĩria ũguo akaga kĩndũ thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Reke Ngai one kĩndũ thĩinĩ witũ nĩgetha ahote kũrũĩrĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Wendi wakwa nĩ tũhonoke na tumbũre na tuge Jesũ nĩ Mwathani, nĩgetha ũru ũrĩa wĩ thĩ, mbara iria itũtungĩirie ta matu ma mbura, Ngai witũ atũtigithũkanie nacio ari na arĩa ithe witũ, na hinya na ũnene wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai, no tugi nĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ariũ a ithe witũ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyenda mũno na ngoro yakwa, na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao, no atĩ mahonoke. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue kamũrĩni ga kerĩ. Amu niĩ nĩ niĩ mũira wao wa atĩ mena kĩo ũhoro-inĩ wa Ngai, no rĩrĩ kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyo. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩaragio na njĩra nyingĩ na njĩra njarie, noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩhana. Kĩo gitũ gĩa gũkĩra rũcinĩ tene rĩ,
Kĩo gitũ gĩa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai rĩ, rekei kĩgĩe na ũmenyo mũthenya wa ũmũthĩ, rekei kĩgĩe na wĩtĩkio mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgĩe na ũmenyo atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, atĩ thĩno twĩ thĩinĩ wayo nĩ tũkũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, nĩ tũkũhotanĩrwo nĩ Ngai. Mũthenya wa ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũraraihire mũno, Bwana asifiwe sana, no ũkĩraiha rĩ, nĩ kũrĩ na gũtarania na kwĩyũria ciũria nyingĩ na ciũria ingĩ itarĩ na anja. Andũ aya ũthamaki ũyũ wa Ngai rĩ, Mwathani arogocwo, na rĩkorwo memenya, na rĩkorwo metaũkwo, na rĩkorwo meigua, tondũ angĩ mena kĩo no matirĩ marataũkwo nĩ mahinda, angĩ mena kĩo no matirĩ marataũkwo nĩ ũthamaki ũrĩkũ me thĩinĩ waguo, angĩ mena kĩo no matirĩ maramenya kĩo kĩu marekĩra nĩ gĩakĩ. No nĩ tũkwendwo tũgĩe na ũmenyo wa kĩo kĩrĩa tũrekĩra nĩ gĩakĩ, kĩo kĩrĩa twĩna kĩo nĩ gĩakĩ, nĩ gĩa kũmenya Jesũ nĩ Mwathani, nĩ gĩa gũtungata igũrũ rĩerũ, Mwathani arogocwo, na tũmenye atĩrĩrĩ, ũndũ wa mũico ũrĩa andũ matendaga kũigua, atĩ twĩ mbara-inĩ, twĩ thĩna-inĩ, Mwathani arogocwo, tũrĩ moritũ-inĩ, na moritũ marĩa twĩ namo rĩ, igũrũ rĩa tũrũthĩrĩria rĩ, ona rĩrĩa wĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi ta Danieli rĩ, tondũ wa ngoro yaku nĩ taũkĩtwo nĩ ũhoro wa ũhonokio, tondũ nĩ ũgĩte na ũmenyo wa ũhonokio, igũrũ rĩa rũthĩrĩria rĩgoka kũhonokia mũndũ wao, Mwathani arogocwo. Ũguo mbara ya igũrũ ĩgakorwo ĩhũthũ mũno, ndũrarutithia igũrũ wĩra mũru, ndũrarutithia ũtatũ mũtheru wĩra mũru, ti gwethererwo ũrethererwo, nĩ kuonekana ũronekana, Mwathani arogocwo mũno. Kĩo kĩrĩa kĩrabatarania rĩ, nĩ kĩo ũhoro wa ma, ariũ na ithe witũ, na ũhoro wa ma woneka thĩinĩ witũ rĩ, na hinya wa Ngai witũ woneka thĩinĩ witũ rĩ, na ũtonania wa Ngai witũ wonekana thĩinĩ witũ rĩ, ona rĩrĩa waikio irima-inĩ rĩna mũtondo ta ũrĩa waikirio Jeremia, wakinya harĩa irima-inĩ rĩu rĩa maĩ rĩ, ona mũtondo ũcio wambatĩrĩra, tondũ maandĩko moigaga mũtondo ũcio Jeremia aikĩtio thĩinĩ wa irima rĩarĩo warĩ mũingĩ mũno, nĩ irima rĩahũĩte maĩ. Wakinya kuo rĩ, thũ cigĩcirio kwambĩrĩria kũgandana gũkũ, ũrwarĩ arthritis nĩ tondũ wa heho, na nĩ tondũ wa mũtondo, na nĩ tondũ nĩ ũtukũ na kwĩna heho na kwĩna maũndũ maingĩ maĩ-inĩ macio, ona no meciria nĩ ũkũrĩo nĩ tũgunyũ tũrĩa twĩ ndoro-inĩ ĩyo. Igũrũ rĩgoka rĩgekĩra ndoro ĩyo ũrugarĩ, rĩgekĩra ndoro ĩyo ũhotani, tondũ Saitani ndarĩ kĩama angĩhota kũringa, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai no ahota gũtua ndoro ĩyo mwaki, makorwo nĩ ta pirũ makũigĩire, ũhurũkĩte kuo wega wĩna thayũ na wĩna gĩkeno, Mwathani arogocwo mũno. Maĩ macio magĩciria nĩ maĩ mathũku, Ngai agakũrehera maĩ make mahehu, ũkanyua na ũkanyotoka, magĩũka rũcinĩ magĩciria nĩ gũkua ũrakua, atĩ kana nĩ ũrainana na heho, ona warutwo ũraima kuo na ũgathiĩ ũkĩmeraga Jesũ nĩ Mwathani, Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩgetha tũkinye level-inĩ ĩno rĩ, no nginya kĩo gĩkĩ gitũ kĩa ũhonokio gĩkorwo na ũmenyo na ũtaũku. Na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa rũcinĩ, nĩgetha tũmenye thũ nĩ ciarahũkĩte, no ithuĩ nĩ tũkomete, nĩ twarahũkĩai ariũ na arĩ ithe witũ, na kĩo gitũ kĩgĩe na ũmenyo na kĩgĩe na ũtaũku wa rĩrĩ, atĩ tũrekĩra kĩo ĩ, tondũ kũrĩa gwitũ twĩrĩgagĩrĩra rĩ, na kũrĩa gwitũ tũthiaga rĩ, rĩrĩa tũgũkorwo thĩna-inĩ rĩ, igũrũ rĩu nĩ rĩgũtwarĩrĩria, Mwathani arogocwo. Ũngĩrũgama ithenya-inĩ rĩa Shadraka na Meshaki na Abednego, igũrũ rĩtingĩigua thĩna gũikia birinji gatagatĩ-inĩ ka mwaki mũnene, na wakĩtio nginya nĩ mũthamaki, na ũgatuĩka mwaki wongererwo na ngũciongererwo maita 7, na nĩkĩo Nebukadnezaru ehĩngĩcire, akĩoya andũ a Ngai akĩmaikia mwaki-inĩ, akiuga nĩ wongererwo maita maingĩ, ngũ nĩ ciongererwo maita maingĩ, maguta nĩ mongererwo maita maingĩ. Waikio harĩa rĩ, nĩ tondũ wa kĩo gĩaku kĩna ũmenyo na kĩna ũtaũku na kĩna wĩtĩkio, Mwathani arogocwo. Igũrũ rĩrĩa wĩtĩkĩtie ũhoro warĩo rĩ, Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie ũhoro warĩo rĩ, Saitani ndarĩ na thiri ya mwaki. Mwaki wĩ thiri-inĩ ya guoko kwa Ngai. Kristo mũrũ wa Ngai agatũmwo mwaki-inĩ ũcio. Inyuĩ mwĩ kũu mwaki-inĩ rĩ,
mugakorwo ni gucanga muracanga mukinaga rwimbo ruotoria ngoina rwimbo rwa gutoria muthenya umuthi tondu hoti wa Ngai uria wahonokirie akinduta kuri thi. Muthamaki akarigwo atiriri itanjiragia atiriri tondu ngutigirire ndaikia andu atatu kuria mwaki-ini uria ri ni utorani uri kuroneka thiini wa mwaki-ini uria anabii makamwira kuria thiini wa mwaki ri kwina umenyo kwina kio. Bwana asifiwe. Kwina utauku. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ona thiini wa mwaki-ini uria kwina uthingu. No thingu ri ni ukire kuhonokia andu ao. Umenyo ri ni ukire kuhonokia andu ao. Kio ri ni mokire nigetha mahonokie kiria gikiao. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Mwaki ucio kagithio hinya. Mbere ya Nebukadnezaru makuhiriria maiguaga mwaki ni muhiu. No thiini wa mwaki-ini ucio tondu ni mwena wa daimono. Bwana asifiwe sana. Wa Nebukadnezaru ni mwena wa Saitani. Maiguaga urugari ona maikaraga megitite mwaki. No mwena wa Ngai me thiini wa mwaki-ini maraukinyanga uguo kahora ari na rinde witu na matiramaka maraukinyanga uguo na kamera ici ceto wega maraukinyanga uguo kukinyanga thiini wa ritwa ria Jesu. No matiramenya na matirataukwo thiri niki. Bwana asifiwe sana. Thiri niki ni twikirire ikio undu-ini uyu na twende kuumenya muno na twende kuutaukwo muno nigetha riri. Bwana asifiwe sana. Tukagera gatagati-ini ka mwaki gwita Shadraka na Meshaki na Abednego tho cigiciria ni ciarikia wira na riu gutire na ihinda ria gwa na gutire na ihinda ria gwitigira ariu na ari ithe witu na Ngai witu ni mwihokeku. Ukoyo ugaikio njũĩ-inĩ ta Jona. Nĩ maandĩko moigaga njũĩ-inĩ ici itigakũrindania. Haleluya. Itigũkũrindania. Ugakora kũrĩa wetereirwo nĩ kĩũngũyũ gĩgakũmeria. Tamaka ugatua kĩũngũyũ gatarũ. No thũrĩ citigĩrĩire nĩ cia gũikia maĩ-inĩ nĩ gũkua. Magikinya mwena ũrĩa ũngĩ wa Nineve rĩ magakorwo metereire. Karibuni Nineve tuhunjie kiugo kia Ngai. Makarigwo mũndũ na ithuĩ tũtiramũninire ira. Mwathani arogocwo. Magacokerio ũhoro makerwo kĩo kĩao rĩ kĩrarĩ no kĩo gĩake rĩ kĩrarĩ na ũmenyo kĩrarĩ na ũtaũku kĩrarĩ na hinya wa ũtoria. Mwathani arogocwo. John na ndaririkana nĩ arikĩtio kĩrĩa nĩ arikĩtio iria-inĩ atĩ kana arakuirwo nĩ nda ya kĩũngũyũ na kwanja tiga ũguo ndarĩhire etagwo free delivery. Mwathani arogocwo. Agĩkinyio kũrĩa mũrĩmo ũrĩa andũ arĩa marĩ nao gatarũ-inĩ rĩ mathire makiugaga atĩrĩrĩ ona reke ũguo mũndũ ũcio ikio kũu arĩ wathire tondũ rĩrĩ mĩrigo itũ yothe yagĩthira. Mũndũ mũru mũgũrũki wa icere mũrogi ũkire gũthũkia ngari itũ reke athi na kũu reke akue. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Magikinya rĩ arĩa macukagira Nineve rĩ magikora mũndũ ũragũtuka ĩno mũndũ ũrĩa githĩti ũrĩa tũraikĩtie kũrĩa maĩ-inĩ ira mũndũ ũrĩa githĩti ũrĩa tũraikĩtie kũrĩa njũĩ-inĩ nĩkĩ kĩratũma njũĩ ici itinamũrindania. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ kĩratũma rũĩ rũrũ rũtinamũmeria. Kaya merio nĩ kĩũngũyũ rĩ njũĩ icio na ciĩ kĩũngũyũ rĩ na ti andũ aingĩ mahonokaga njũĩ-inĩ icio rĩ. Nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũyũ nĩ oimĩra. Nĩ rĩrĩ nĩ tondũ gatagati-inĩ ka ũhonokio rĩ hena kĩo ũrekĩrĩra gĩa kũmathia Ngai. Hena kĩo ũrekĩrĩra. Mwathani arogocwo. Gĩa kũhoya Ngai na gũthaitha Ngai na kuonekana ũhonokio-inĩ. Hena ũgĩ, hena ũtaũku, hena ũmenyo, hena ũthingu, hena kiugo kia Ngai na nĩkĩo kĩrakũrũĩrĩra mbara-inĩ ici ciothe. Mwathani arogocwo.
taruto muthiru ciniri ruru ni kuri kiunguyu kiria kihaririirio nigetha gikumerie na ni kiunguyu kinene na giki kia ihinda riri no kiage gukumeria kiri mai-ini mwathani rogoco rucini ruru muthenya wa umuthi ni kuri mwaki uria wakitio iguru riaku we. Bwana asifiwe sana. Na mwaki ucio riu ni kugwatio uragwatio ni hindi urariribũka wega na ni kuramenyeka uyu mwaki wakitio ni tondu wondu muna. Tiga kumaka na tiga gwitigira ari na rithe witu. Ni kuri marima marenjwo hau hakunja na haku biacara-ini na muciini waku maundu-ini maku uturo-ini waku irima rikenjwo na thuika igatuma huti na hakarwo mugeka ni ta mutego uria tegaga nyamu cia githaka we Githiri metereirio gwe unikange maguru mwathani arogocwo muno no gikinya hori ugathii uhagerete iguru makarigwa atiriri agikorwo nginya nyoni cirakinya mutego ucio ikarwa na thiri no ni mundu wina kilo 20 ni mundu wina kilo 70 aga kugwa niki ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Tondu waki womenyo ni ugukuruirira uguurio ni ugukuruirira uthingu ni ugukuruirira kiugo kia Ngai ni gigukuruirira ari na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Tigai gwitigira na tigai kumaka ni bara iria ciothe ihaririirio ni tondu wa mundu uyu wa Ngai ni tondu wa mundu muthingu wa Ngai ni tondu wa mundu uraria kiugo kia Ngai iharagiririo nginya makanitha-ini ukona gokiina rwimbo screen-ini teno. Bwana asifiwe sana. Mutungatiri yake ona niwe na niwe waigatirwo kanitha na ni rwimbo raina ruotoria akambiria gukemera ndungikemekara we utungata-ini okorwo nduru wamenya tariu hana mundu angirora screen-ini aria maragitwirorera. Bwana asifiwe. Ona ungikwa hutie screen uguo na maitho ati ni maitho randura ndingiturika ona ungitua konu madingirumika. Bwana asifiwe sana. Ndunginyitikira kigongona-ini na ndungioneka na tiga gwitigira na tiga kumaka. Nitume telefoni iyo ya kugwehio ni tuhetwo honokio. Nitume telefoni iyo ya kugwehio ni ta mundu tonini. Ni tu maundu tonini. Nitumite hau ari na rithe witu. Ndungioneka na maundu mangĩ ti maundu ma gukumakia ni ukamenya niwe kuigirwo mutego uyu ugathii wiroreire no kagera iguru riaku na Ngai uyu witu agatigwa rio Ngai. Rekei twikire kio uhonokio-ini twikire kio kiugo-ini kia Ngai nigetha turuge bara ciothe iria ithagathagetwo ni mucukani nginya muthenya wa umuthi. Mwathani arogocwo. Ngai arwe bara citu. Ngai arwe bara citu ni tondu ni aritha na ni uri utugi. Mwathani arogocwo. Take tuthome kabone ga gatatu igue nigetha tuingire mahoya-ini amuri tondu wa uria magite kumenya uhoro wa uthingu uria wa Ngai na makageragia kwihandira uthingu wao ene matigana gwathikira uhoro wa uthingu ucio wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei twathikire uthingu uria wa Ngai. Rekei tugie na umenyo uthingu-ini wa Ngai na haha uthingu-ini wa Ngai niguo guko kuruta irima-ini riu niguo guko kurugie njũĩ-ini icio niguo guko kurugie mathina-ini macio wi thiini wamo ari na rithe witu. Na Ngai ni ahotanagira andu ake. Rekei ndimwire Ngai ni ahotanagira andu ake. Ngai ni arũagĩrĩra uthingu wake. Ngai ni arũagĩrĩra andu aria mari ake na Ngai witu ndekureka tuconoke. Ngai witu ndekureka turwo ni hinya. Ngai witu ndekureka tunyitukio ni thu. Mwathani arogocwo. Tariu macocaras ni ndi marainuka magikiraga mark kuria mitinu egwikikira ni tondu waku. Bwana asifiwe. Na ni manaitirana maratengera makamenya atiriri haha niho
Bishop John Githiri ageragira muno ni twekira X na hakahando muraika wa ndai muno muraika wa utheri aikaragia cuthiriirio githima tutiwe ageragira hai niketweterere magikara metereire na mangethetie mwathani arogocwo haha metereire ri ugetwo Githiri ukagerera mwena wa Nakianda sigutinda inogete na wahe tukamutego-ini okorwo wamenya haha ngwiguithie okorwo wamenya mutego uria saitani akoragwo aigeire andu a Ngai nikio waiguaga andu a Ngai meragwo ndugacokere njira iria ukugereire mwathani arogocwo tondu saitani ahota gukuoheria haha akuoheria haha gutinda haha akuohetie nginya Hwai-ini ndamenyaga mathaa mwathani arogocwo bata niyo hau ni ugeraga ungihitio thiuguo uthiururuke uguo ucokere haha itigikũranaga tondu ndaimono cio mundu uria cierirwo ri ihana inyamu ici cietagwo kire scarecrow mwathani arogocwo cio mundu uria cierirwo ri aroima na guku kiathiite uguo na nikio igua mandiko magitwira ni undu riru ni undu very riru na unyite wega muno na uthikiririe tho no igweterera mwena wa rugoko Ngai akugererie mwena wa Nakianda na itigũkuona mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana tho no igweterera mwena wa Nakianda Ngai akugererie mwena wa rugoko kahora comfortable no thiukiinaga Bwana asifiwe sana uthiukigocaga watheri na irakuohia nigetha ndugakinye kigongona-ini kia Ngai cirakuohia niguo ndugakinye utungata-ini wa Ngai Bwana asifiwe na gukerwo atiriri namwe mathii kuria kigongona-ini gia Kawangware maikare murango-ini mambiririe guthekerera andu acio tondu bishofu wao ndegukinya kuu na tondu ni warahurirwo tene ni roho mutheru na wendiira ri makaigua kuria no kugo roiga we ukumbuka umethi mwathani arogocwo makorio agereire ku bare kambiriria kwa ngoma iruaga ta irimu Bwana asifiwe sana matikoragwo magitaukwo ni murutire wa Ngai witu wa wira no kiria nake Ngai akoragwo akiruwirira ni uthingu wario thingu no theru hinya wa Ngai witu ni ukuonekana hinya wa utorania ni ukuonekana utorania wa Ngai witu ni ukuonekana thayo na gikeno ni ikuonekana na Ngai akurugagirira bara ingi ona riria ukomete utekwiigua na utekwimenya mwathani arogocwo muno Ngai tariu he bara akuruwirira we no nduramenya na ndurataukwo Ngai kwi bara athengia ciaku iguthugundagwo na ni cia thengio no thu ireciria atiriri ati no iragucaria mokaga magekira X makamenya atiriri ngari yake agerageria haha magekira X na ngari ciao igatho cia kuma kusimu wiki uguo utaimirire githaa kina mageragira haha exactly thaa 3:30 na wele icio 3:30 ukorwo ukite na kirori oke mutungane haha uguo no ngathirie bara muguthane ku daimono itimenyaga igakura exactly thaa 3:30 na wele icio 3:30 itigitie ndagika ithano ngari igaturika kuguru ukoimoka riu guku kuguru ri riu kwanjika atia na niguo ngwendete gukinya tene kamwira wethe na kerirori ya daimono ehitukire Bwana asifiwe sana tondu ni maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie Ngai ukioya kuguru ri ukaigua atiriri na haria he mundu wa tukutuku wa guthwo ni rori haiya na exactly thaa icio ri akiricio hitukagira ho Bwana asifiwe sana kuhindi mwe twathire itura ria Kawangware Mahoya tukipaki ngari hau guo tupakaga salama
Bwana asifiwe. Na nĩ ndũraga ndirikanaga ũndũ ũcio, na ngwĩciria ndarĩ nyiki, nĩ ndaririkana ndarĩ nyiki tũtirĩ na Reverend Rachel. Andũ acio irio nĩ mageretie mũno gũtengerania na ithuĩ, magĩũka makĩohora ngari magũrũ mothe, magĩtigio special nut, ĩkohorwo na boruti ĩgacokio ũguo, ĩkohorwo na boruti ĩgacokio ũguo, ĩkohorwo na boruti ĩgacokio. Hani atĩ ngari ĩyo ndĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ. Reke ngwĩre, kumĩra hau Salama arĩa moĩ Kawangware pharmacy, ngari ĩgĩcoka kahora tondũ kwĩna jamu ĩtahana jamu, na rũgano rũu nĩ ndĩrwarĩtie. Jamu ĩtahana jamu. Hĩndĩ ĩyo nogete nĩ huduma kũrĩa, arabu rĩngĩ ũcoke ũkorwo nĩ wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, na nowe no ũgwĩkua kuma kũu Kawangware gũka nginya na gũkũ, na wĩ mũnogu wĩ mũnyotu. Reke ngwĩre, twathiaga kahora kuma Kawangware nginya haha utalii barabara ĩno ya Thika Road kuma Kawangware ndahũthĩrire mathaa 4, na ndiramenya ngari nĩ njohore boruti, nĩ jamu ĩrĩa yarĩ kuo. No kuma utalii makinya ta manoguo ngĩigua ngari nĩ yanjia kũinaina, ningĩ gĩstop tondũ jamu nĩ yeka atĩa, rĩu ũrathiĩ kahora, yahingũrĩrwo ũgathiĩ na speed ya 5 tu kana 10, ũkaigua ngari yaku ĩraina ũguo. Ngĩmaka ngiuga Ngai, ĩno ngari nĩ thũkire. Rĩu na ngĩambĩrĩria kũhoya ngĩkinye petrol station ĩrĩa ĩ hakuhĩ, nigetha ndorerwo nĩkĩ. Hakiri tiranjĩra nĩ thũ ciokire na ciohora ngari magũrũ. Ngĩhũrĩra mekaniki thimũ ngĩmũria, ngari ĩno rĩ wĩkũ? Akĩnjĩra ndĩ Uganda. Agĩkorwo ekũraihu tondũ niĩ ta mũndũ ndehokete makanika, ndirehoka Ngai. Bwana asifiwe sana. Kohana ĩraina magũrũ mothe, ma mbere ma thutha, nĩ ta ũrĩa mwathiaga ũguo cingo, mwathani arogocwo. Jamu ĩgĩthiĩ kahora, ngĩona ha kũingĩrĩra toto ĩno ĩ haha hegwĩtwo hau ũguo ũtanakinya Safi. Ngĩingĩra rĩ, hau nĩ harĩ kamũrĩma keho, ngari ĩkĩhiũria ngĩgĩthiĩ kahora, ngĩkinya petrol-inĩ. O ndarũgama petrol-inĩ, mũndũ wa petrol akĩnjũria, mũtungatĩri ũgatuonia ũhoro woka ũũ? Ngĩmũria atĩa? Rĩu ngĩciria nĩ thĩna mũnene na nĩ thĩna mũritũ, mwathani arogocwo. Akĩnjĩra tamba ndũkambe kũruta ngari ĩyo hau pastor, usitoe hiyo gari hapo. Tondũ andũ maragĩtũmenya, magĩthiĩ makĩgĩra thubana, magĩũka makĩrũmia ngari magũrũ. Nĩ ngwĩciragia nĩ thĩna mũnene, makĩnjĩra maya magũrũ, ũrĩa kuoheire magũrũ maya ndanakuohera wega. Makĩra na maya ti kuohwo, tondũ gũtirĩ hĩndĩ maracenjetie irio harĩa, na nĩ ithuĩ turohete magũrũ, na nĩ ithuĩ tũrekĩte nginya wheel balancing. Ũguo magũrũ nĩ tũrohete wega pastor ithuĩ, maya nĩ kuohorwo mekuohoragwo, nĩ kũiywo mekũiyagwo. Ngĩririkana nyumako Kawangware nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie wĩra wa Ngai itũra rĩa Kawangware. Thũrĩ ciohoro wa marĩ ciroiga atĩa? Ũreciria nĩ ngenu, githĩ to nginya ikĩohore ngari magũrũ nĩgetha mũthiĩ mũharaganire na kũu mũkuĩre kuo? Ngĩra Ngai, mwathani ĩkĩraga jamu mahinda maingĩ rĩrĩa magũrũ mohoretwo ma ngari. Mwathani arogocwo. Tondũ jamu ĩyo nĩyo yagiririe ngorwo ngĩteng'era, no ngĩteng'era ngari yuma nĩ magũrũ no ĩkũgere ngero. Mwathani arogocwo. Tigagai gũtangĩka ariũ na arĩ ithe witũ. Mũthenya ũngĩ ngĩroka Kawangware ngĩiga ngari o hau, ũkonaga andũ marakũrora makaiya, ũyũ ndanakua Ngai. Ona harĩ mũrutwo acemanirie nake ningĩ
nĩ maũndũ maritũ ari na rĩithe witũ marĩa tũbangagĩrwo nĩ ndaimono. Ngĩrĩkia huduma kĩndũ gĩthagĩa thaa 7 tũgĩtũngana na mũirĩtu mwerũ mũno anyitĩte ngũkũ ya broiler ĩthĩnjĩtwo. Niwe waheire ũhoro atekũmenya nĩ arahe ũhoro, agĩũka taimĩte atĩ kũingĩra kanitha-inĩ oke akĩndehere ngũkũ. Nĩ tũgĩtũngana na stairs nĩ ndũgeci atĩ ngũrũgama hau twambĩrĩrie kwaria tĩ ngũgeithie, ona nĩ thia kuona guoko ngakũhĩtũka na ti kwenda ari na rĩithe witũ. Akija haya mchungaji, kumbe ni wewe tuhitukanite ri harĩa rĩu stairs nĩ igũrũ na ndĩ haha thĩ. Nilikuwa nakuletea hii kuku jana haukupatikana, ila ndũnanyitikana. Maũndũ marĩa mothe tũrabangĩte ira rĩ gũtirĩ ũndũ ũrasucceed. Rĩu tuona atĩrĩrĩ tũkũrehere ngũkũ ĩ tondũ nĩ wendete ngũkũ ĩ ũthiĩ ũrĩe ngũkũ ĩ tondũ ira rĩ ira mũbango ũrĩa wothe ũrabangĩtwo rĩ nĩ ũrabangũkire ona tũmakire mũno ĩ tuona nĩ woka. Ũguo nĩo marabangĩte ngwe. Bwana asifiwe sana. Gima nĩguo mũrabangĩte thiĩ ũmere nĩ acerere na nginya ona ngũkũ ĩyo mũthiĩ mũrĩe nĩ yanyu ngoma ici ndaimono nĩ cianyu ngũkũ icio na mũtikũnyona. Hau naho hakĩrema. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ ngĩthiĩ Saitani ndanogaga. Ngĩthiĩ njihũrĩtie ngari maguta ka njĩkĩrĩirwo ngari maguta no mũcirika ũmwe. Ningĩ hagĩũka ningĩ nake mũirĩtu ũngĩ wĩna kĩbeti. Nyuma kũrĩa huduma ĩ ndona nĩ woima ihenya ĩ ndamenya ngũgũtaima piũ njoke ngũnengera ciringi 2,000 Ngai akĩnjĩra ici ndũkoe na ndũkahutie wĩkĩre ngari maguta. Tondũ ndarutirie gũgwetha iyo ngĩmenya iyo rĩ nĩ haha magũrũ mohoragwo. Ndĩrageria gũgwetha ira ndinakũnyitũkia. Ndamũria ũkĩnjetha kwa magũrũ ũranjaga mwathani ro na nĩ wega kũgĩa na roho wa gũkũrana tondũ nĩ ndaimono. Ũranjetha kwa magũrũ Saitani ũraremwo. Ũranjetha kwa ngũkũ ũramenya ndirĩ mũkoroku na andũ Ngai nĩ mũkwendwo mũtigakorokagĩra irio cia kwene kana indo cia kũheo irio hiũ. Mwathani rongoco. Rĩu ningĩ woka kuongeria na mbeca ngĩmwĩra mwarĩ tondũ nĩ kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo rĩ tarora ngari ngĩnji maguta me igũrũ wakorwo ciuma cio tungatarĩ thiĩ cihothe kũrĩa kĩgongona-inĩ kana ũthiĩ nacio. Ũcio nĩwe waririe akiuga hey you are very much sensitive in the spirit. Na agĩthiĩ akĩregire gũkĩhotha nĩkĩ korwo ciarĩ mbeca njega. Mĩtego ĩrĩa tũkoragwo twambĩirwo Ngai witũ atũrũgagia arũaga mbara ũndũ ona ũtangĩhota kũmenya ariũ na aithe witũ. Na maũndũ mangĩ twaragia andũ gũkoneka tarĩ ahunjia no ithuĩ tũtirĩ ahunjia cio ng'ano atĩ nĩgetha maganwo kana nĩgetha mendwo kana metigĩrwo. Ndirakwarĩria ũguo wĩtigĩre Ngai na wĩhoke Ngai. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ na wĩharĩrĩrie gũtharia. Bwana asifiwe. Mĩako ĩrĩa yakĩtwo nĩ Saitani rũcinĩ rũrũ twĩre Ngai tũrũgie mĩtego-inĩ ĩno tondũ nĩ mĩingĩ. Tũrũgie mathĩna-inĩ maya tũrũgie ruo-inĩ rũrũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai tũhe roho wa gũkũrana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa gũkũrana, tũhe roho wa ũũgĩ. Ũmenyo nĩ witũ, ũũgĩ nĩ witũ, ũũgĩ nĩ wa ũthamaki witũ, ũthingu nĩ witũ. Nĩ twamwĩrire hĩndĩ ĩmwe na Reverend Rachel hĩndĩ twathiĩte itũũra rĩa Nanyuki twĩ ngari-inĩ na nĩ tũthiĩte tũkarĩkia ũrĩa tũreka. Ndaimono nĩkĩo igua ciũkaga ciĩnjerere twĩ ngari-inĩ mũngĩmwana ona mũndũ ũrĩa ti mũgũrũki nĩ agent nĩ gũtũmwo tũmĩtwo na egũtwĩta na marĩtwa maitũ. Tũgĩkinya hau matawa-inĩ mũhunjia Githiri mũrĩega gũkũ rĩ gũkũ ithuĩ nĩ ithuĩ tugaga tũmũria mwena ũ ũthamaki wa gũkũ nĩ wa Jesũ Kristo mwathani arogocwo mugaga mwena ũ. Ona ngwendaga rĩrĩ ũhe ciringi 10 atĩ rĩu atĩ nĩ ũndũ wa tha tondũ wona mũndũ ũcio nĩ mũtarũkĩre ũkaruta 10 rĩaku ũkamũnengera mbeca ciaku ikohwo.
ngimwira tutire na mbeca cia guitanga saitani na mbeca iria twina cio ni cia andu a Ngai guku ri ciugo iria huthirire guku tukiriaga maike tukiria mai ithui ngimwira ni hanyi mukuria mai muri inyuiki aya Githiri ndukureha kanyamu kanini ukariga gwatiri na nyukire kamwacerete kuo mwiciana na utuikete ni uramenyekana ungiaga ugi na ndungata nyingi cia Ngai ithiragira kwaga gutaukwo haya ni makiona guku nginya ndu maramenya makamenya ndigweta ndi muhunjia tamaka wiro wa Ngai undwarite kuraihu muno ari na rithe witu menyekanaga nginya ni ihi cia gitini ndramenya ni ndai muno iragukura ndaikonine Bwana asifiwe sana mitego ria yothe twambirwo ni guteguka tuheo rwimbo nigetha tuingire mahoya-ini. Thank you. Tene anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai nyeni Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Jerusalemu yoero na thĩnjĩri Ngai nimataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Atũrire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru maithori marerirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru Ngai ono gwakirakara nimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru hinya waku ni muingi we Ngai uyuirwo ni tha na uyuirwo ni uhotani twahoya gutherio niwe mwathani witu na kwamũrwo niwe na thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ nĩ njũĩ nĩ tũrairwo na nĩ tũrahuthio nĩ andũ aingĩ no we ndũngĩtũira nĩ njũĩ nĩ tũranyararwo na tũkamenwo nĩ andũ aingĩ no we ndũngĩtũnyarara na ndũngĩtũmena ndakũhoya ũtũtherie no twamũre na thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ niĩ hamwe na nyũmba yakwa na ndungata na ngombo cia wĩra waku aya wĩhokeire gũkorwo marĩ mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ mwathani no twĩhokeire nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrairio ũkĩrutwo mũru nĩ ndaimono na ũrĩa watinda ũkĩrutwo nĩ shaitani Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ wĩra mũru na wĩra wa nduma tondũ shaitani arateng'erania na mũndũ waku
mundu uria wina umenyo na uhoti nigetha ndakae gukinyia kiugo giaku uria gitari na uria kihana na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marumu ma kũmenya nĩwe ũtwĩtĩte na tũgekĩrĩra kĩyo mũno ũndũ-inĩ ũyũ no nĩ twagũthaitha ũreke kĩyo gĩkĩ kĩgĩe na ũmenyo na kĩgĩe na ũtaũku nigetha kĩagĩa na ũmenyo nĩ ũgũtũruta na nĩ ũgũtũhĩgia kĩagĩa na ũtaũku nĩ tũgũtaũkĩrwo nĩ maũndũ we Ngai ũiyũirwo nĩ tha rũcinĩ rũrũ Mwathani tũtirĩ na hinya na tũtirĩ na ũũgĩ no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ atũhĩgĩtie na nĩ atũrutĩte hitho ciothe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũhithũrĩirio nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ twahoya kũhotanĩrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ twahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na kĩgongona gĩkĩ nĩwe twĩhokeire mũnene wa nene thũ cia kĩgongona nĩ ireciria wĩra ũyũ tũngĩthira no ndũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thũ cia kĩgongona nĩ ireciria wĩra ũyũ tũngĩhuka Ngai wakwa Mwathani wakwa no wĩra ũyũ ndũngĩhuka nĩ wĩra waku thũ cia kĩgongona nĩ ireciria wĩra ũyũ tũngĩharagana no ndũngĩharagana nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete ithuĩ tũtirutaga wĩra na mbeca tũrutaga wĩra na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo uthamaki wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo twĩ thĩinĩ waguo mũthamaki mũnene wa nene tũtikwĩhoka hinya wa fedha na thahabu tũkwĩhoka hinya waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ kũrĩ andũ mehokaga mbeca ciao na makehoka marĩtwa mao manene na makeyona ta moĩkaine mũno na ta menyekanĩte mũno no ithuĩ Mwathani twĩ moko-inĩ maku Jesu we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ we nĩwe twĩhokete we nĩwe twendete na nĩwe twĩtĩkĩtie mĩbango yothe ĩngĩkorwo ĩkĩbangĩrwo kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na mĩcemanio yothe ĩngĩkorwo ĩgĩikarwo thĩ mũthamaki nĩ twĩkĩrĩte kĩyo na tũkarũgama mwanya-inĩ na tũgetĩkia nĩ ũkũhotanĩra kĩyo gĩkĩ nĩ tũrenda ũmenyo mũthamaki wa thamaki no ũmenyo umaga kũrĩ we roho-inĩ waku mũtheru ũmenyo ũcio nĩ ũkũũrũĩrĩra nĩ kũrĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV wĩtĩkio ũcio nĩ wa gwĩtĩkia Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tũgetĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai no ũhotani-inĩ wake meciragia nĩ marĩkia wĩra ma mwamba atĩ aingĩra kaburi-inĩ no gũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria tondũ we Jesu aigire mũtharaba igũrũ wĩra nĩ warĩka makĩaga gũtaũkwo na makĩaga kũmenya magĩciria nĩ wĩra wao warĩka no nĩ wĩra wake warĩkire ũrĩa atũmĩtwo nĩ Ithe Ngai oke arute na kũre kĩrĩndĩ kĩa Ngai mũhuro wa riũa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai thũ cia ũhoro ũyũ Mwathani no iratuona na no iratwĩrorera nĩ njũĩ no maratuorota na makageria nginya kũiya image citũ no twehitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na mwaki wa Roho Mũtheru arĩ igũrũ ritũ tũtingĩnyitĩkana na tũtingĩonekana ũguo mĩbango ĩrĩa yothe Saitani ũbangĩte nĩ twabangũra andũ a ũiru mĩbango ĩrĩa mabangĩte nĩ twabangũra twĩ thĩinĩ wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru njĩra ĩrĩa Ngai ũgũtũgeria nĩgetha wĩra ũyũ ũrũgame mĩhithe nĩ tondũ we nĩwe tũĩ na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wendi witũ na kwĩrirĩria gwitũ andũ nĩ marahingũra ceceni nĩgetha wa mbeca nĩ tondũ wa mbeca na nĩ tondũ wa igweta wendi witũ nĩ andũ aya mahonoke kĩyo gĩkĩ gitũ no atĩ andũ aya mahonoke Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ ũrotio na ũrokumio na ũroneneha mũno ũrogocwo we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ũrogocwo we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ nĩ ndakũgoca mũno we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi ririkana kĩgongona gĩkĩ wĩra ũrĩa ũkũrutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku reke ũgũtĩithie mũnene wa nene nĩ thengiũ nĩ kũhũthĩra na njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra nayo
nĩ thengio nĩ kũhũthĩra ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Lecho wa Mbere na njĩra ĩrĩa ũkũmũhũthĩra nayo. Ona ndungata iria ingĩ igũka Mwathani mahũthĩre na njĩra iria ũkũmahũthĩra nacio, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tweiga moko-inĩ maku, nĩ tweiga moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tũgomithanĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ tũgomithanĩtio nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Tũgomithanĩtio nĩ kiugo gĩaku, nĩ kiugo gĩaku gĩtũgomithanĩtie Mwathani, nĩ kiugo gĩaku gĩtũgomithanĩtie, na nĩ tũretĩkia atĩrĩrĩ Mũthamaki, mbara ciothe iria ithugundĩirwo Kusimu, mbara ciothe iria ithugundĩirwo tũburi-inĩ, mbara ciothe iria ithugundĩirwo kwa Illuminati, mbara ciothe iria ithugundĩirwo kwa Freemasons, mbara ciothe iria ithugundĩirwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano ingĩ ireĩta marĩtwa maritũ mũno, Mũthamaki nĩ ũtũrũgĩtie mbara-inĩ icio ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ ũgũtũrũĩrĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre njemo ciothe cia mũcukani, tũhotanĩre mbara ciothe cia ndaimono, tũtigithũkanie na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, tũtigithũkanie na magongona mothe ma ũhoi wa ndaimono, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nacio njĩra iria tũkũgera twacitheria na twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na twacitheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio nĩ kũrũa mbara citũ ta ũrĩa wanarũa mbara cia Jeremia, nĩ thengio nĩ kũrũa mbara citũ ta ũrĩa wanarũa mbara cia anabii aku a tene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra mbara-inĩ ciothe ta ũrĩa wanahotanĩra Paũlũ, ona Petro na ndungata cia Ngai cia tene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ mbara ici nĩ ũrũĩte. Ithuĩ tũtimakaga nĩ kũirwo kana kũhũthio, ona tũtimakaga nĩ kũirwo kana kũnyararwo. Tũkenaga nĩ kũmenya igũrũ nĩ rĩtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũrũgamĩte haha tũkiuga Jesu nĩ Mwathani, tũkiuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, tũkiuga Jesu nĩ mũhotani. Tũkenaga nĩ kũmenya nĩ ũhĩtũkĩtie namba yaku, andũ erĩ kana atatũ mangĩkagoma na mahoe ũrĩa makahoya nĩ ngamaigua. Haha nĩ tũkĩrĩte atatũ twĩ woro-inĩ. Ngai wakwa Mũthamaki wa thamaki mwena-inĩ wa YouTube, twĩ fan page-inĩ na twĩ free to air. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩera rĩrĩ thikĩrĩria na uigue na ũnyite ndũmĩrĩri ĩno kinyia kona ciothe inya cia thĩ ciumaga rũhuho. Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na Jesu nĩ Mũthamaki wa thamaki, na nĩ egũthamakĩra na nĩ ekũhotanĩra arĩa marĩ ake na arĩa maramumbũra gũkũ mũhuro wa riũa. Na magongona mothe mararutwo nĩgetha wĩra wa Ngai ũhotomio, ndwĩhotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe mararutwo nĩgetha biacara citũ ihatĩrĩrio na ihotomio, citiĩhotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩciĩ itũ magongona ĩrarutĩrwo nĩgetha ĩng'aũranio, nĩgetha ũtungata ũthire na ũthahe. Mĩciĩ ndĩng'aũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩtino ĩraharĩrĩrio nĩgetha tũtihangio mĩĩrĩ ĩno, ona nĩgetha tũigue ruo tũremwo nĩ kũhoya. Mĩtino ĩno yothe nĩ mĩharaganie nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩwe tũheaga direction ya barabara iria tũkũgera, na kũrĩa twatongorio nĩ Ngai tũgere hinya wa Ngai witũ ũgatwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, na ithaa rĩrĩ Mũthamaki wa thamaki, ta ũrĩa tũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ndarũgama na ndoka kinyume na wĩra wothe wa ndaimono ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na ũrĩa ũrathiĩ na mbere mabũrũri ma nanja kũrĩ andũ arĩa marĩtwo. Ngai wakwa Mũthamaki mũnene wa nene, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndagũthaitha mũno tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrũgie mĩaki-inĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrũgie marima-inĩ maya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani.
turugie njoi-inĩ ici nĩ tondũ tha nĩ ciaku. Tũtiĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ. No tondũ nĩwe twĩtĩkĩtie na nĩwe twendete, nĩ ũgũteithia na nĩ ũgũtũma tũhote na tũtorie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Magongona mothe maraiga makĩrutwo, na magongona mothe marutagwo mũthenya na ũtukũ, mohoi wa mĩhianano, merekeirio kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, matingĩtũnyita ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Gĩconoko gĩothe kĩraharĩrĩrio kusimu, thoni ciothe iraharĩrĩrio kusimu, nĩgetha tũgĩe na thoni gatagatĩ-inĩ ka andũ, citiĩtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango yothe Saitani ũrabanga, nĩ ngũgoca Roho Mũtheru wa Ngai tondũ nĩ aramĩona, no nĩ twamĩharagania. Rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, magongona mothe marutĩtwo makarutĩrwo njĩra-inĩ citũ iria tũgeraga. Magongona mothe marutĩtwo makarutĩrwo macukuru kũrĩa ciana citũ irĩ. Magongona mothe marutĩtwo makerekerio makanitha-inĩ kũrĩa tũtungataga, ma Theophilus Church, tondũ tũraga muoyo nĩ twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Aya aigua Ngai na aya tumiranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ, na aya umiranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na ndetia ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku. Ndetia ũhotani mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Thank you, Lord. Hinya wa gũtũtoranĩria nĩ waku, tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thank you, Lord. Biacara citũ iria tũrutaga ci moko-inĩ maku, mĩciĩ itũ ĩrĩa tũrathimĩte nayo ĩ moko-inĩ maku. Ũtungata ũyũ tũhete wĩ moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩwe twendete na nĩwe twĩhokete, na nĩwe tũgũtũra twarĩtie ũhoro waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Marikia kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake
cia Tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo ndũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra ndũa cia mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na hinya na ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo hamwe na inyuĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na mahoya na ndagĩka nyinyi mũno tondũ mathaa maitũ nĩndona no mateng'ateng'erete tũingĩre mahoya-inĩ na no ngwĩciragia o rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ twambĩrĩre na andũ arĩa mohetwo na andũ arĩa menjera na andũ arĩa mecero tondũ ti othe me kũu nĩ tondũ wa mawaganu twĩre Ngai amaririkane na amahotanĩre na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ nĩ kũrĩ atumia mena ruo tondũ athuri ao nĩ mahingĩirwo nĩ tondũ wa kũigĩrĩrwo igenyo nĩ kũrĩ athuri mena ruo tondũ atumia ao nĩ mahingĩirwo nĩ tondũ wa kũigĩrĩrwo igenyo ti othe me kũu nĩ tondũ nĩ aganu na tondũ ũhoro ũcio ũngĩgatuĩrio na ũmenyeke ũrĩa ũtariĩ andũ nĩ mageragĩra ruo-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ no ririkane mũthenya wa ira nĩ tũrakorirwo tũkĩhoera ũndũ ũcio mũno na tũraũhoera na ruo rũnene Bwana asifiwe sana na no ũkĩre wĩkore hatĩka-inĩ ĩyo no ũkorwo wĩ candidate ya kũingĩra njera ũmũthĩ no Ngai witũ nĩ egũtũgitĩra na nĩ egũtũhonokia na nĩ egũtũhotanĩra ũthuthuria ũngĩgekwo damage already ĩkoragwo ĩkĩkĩte mwathani arogocwo ĩtĩkĩra gũcera njera-inĩ citũ nĩ kũrĩ Jusufu mekũu mena ruo nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai ciĩ kũu ciĩna ruo na iheo ciao nĩ ikomereirio nĩ mũcukani tondũ areciria nĩ arĩkirie wĩra atiga maikithia kũrĩa
no ndarĩkĩtie. Areciria nĩ ahotanire no ndahotanĩte. Kei tũhoe. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ Ngai witũ. Hinya wa gũtorania nĩ waku, hinya wa kũrũa mbara nĩ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wanatũhotanĩra macira-inĩ maritũ no konekana wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wanatũhotanĩra njera-inĩ no konekana wĩ Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũkũhotanĩra arĩa me thĩinĩ wa rũmande, arĩa mohetwo nĩ ũkũmahotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ kũrĩ mekĩte maũndũ me magigi na magatuĩrwo kũringana na mahĩtia na mawaganu mao, no nĩ merirĩte mahĩtia maya na mawaganu maya na ngoro ciao igathera na meciria mao magathera, na mĩĩrĩ ĩno ũkamĩtheria nĩ tondũ wĩ Ngai wohanagĩra na ũkamĩtua hekarũ yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ wa andũ a gĩthemba gĩkĩ. Mahotanĩre Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ kũrĩ andũ angĩ me njĩra-inĩ citũ na njĩra ya kũigĩrĩrwo igenyo kana na gwĩkora me hatĩka-inĩ ĩyo, tondũ Saitani nĩ athugundaga maũndũ mahana ma. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rũĩrĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, rũĩrĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahotanĩre no maiguĩrĩre tha Mwathani. Hũthia mũikarĩre wao wa mekũu njera, hũthia mũikarĩre wao wĩ kũu cero-inĩ icio na rũmande-inĩ rũu. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, marũĩrĩre tu, no rũĩrĩre mbeũ ĩrĩa ĩ yaku, no mĩhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, rũĩrĩra athuri aya, rũĩrĩra atumia aya, rũĩrĩra anake na airĩtu ona ciana nini, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti we mũthamaki wa thamaki. Ririkana nĩ kũrĩ mohirwo o rĩrĩ mahikania na nĩ kũrĩ mohirwo o rĩrĩ mahika, matigire ciana ciao nja cia mĩeri na rĩu Mwathani ciana ciao nĩ ng'ima. Angĩ nĩ kũigua maiguaga guka witũ nĩkuo wohirwo na atũraga njera na ndarĩ akua atũraga njera. Angĩ maiguaga cũcũ witũ nĩkuo wohirwo na atũraga njera. Angĩ maiguaga baba witũ nĩkuo wohirwo na atũraga njera. Angĩ maiguaga mami witũ nĩkuo wohirwo na atũraga njera. Angĩ maiguaga anko anyitirwo ndĩ mũnyinyi na atũraga njera. Angĩ maiguaga anti ohirwo ndĩ mũnyinyi na atũraga njera. Nĩ ruo rũnene na nĩ thĩna mũnene na gũtangĩka kũnene, no tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, garũrania maũndũ maya Ngai wa igũrũ. Wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ maya mothe Mwathani. Rũĩrĩra andũ arĩa othe marĩ njera-inĩ Mwathani. Rũĩrĩra andũ arĩa othe mohetwo mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Angĩ mohirwo marĩ anake anyinyi a mĩaka mĩnyinyi, rĩu nĩ athuri akũrũ na we wĩ Ngai. Angĩ mohirwo marĩ airĩtu anyinyi na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩu nĩ atumia akũrũ na we wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, harũrũkia hinya na ũnene waku thĩinĩ wa njera-inĩ ici, na tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra andũ aku tha na ũiguĩrĩre andũ arĩa moheirwo andũ ao tha, ũhoro wa gũtangĩka ũthenge thĩinĩ wao. Nĩ kiugo gĩaku atĩ ndarĩ muohe, ndarĩ korokoro-inĩ na nduokire kũndora, ndarĩ mũrwaru Mwathani na nduokire kũnyona. Nakuo ũthamaki-inĩ wa igũrũ andũ nĩ makoria, nĩrĩ warĩ muohe na ndiokire gũkuona, nĩrĩ warĩ korokoro-inĩ na ndiokire gũkũrora, ndiokire gũkũng'etia, nĩrĩ warĩ mũrwaru na ndiokire gũkũrora. Mwathani arogocwo mũno. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai witũ ũroneneha mũno. Ngai witũ ũrotũgĩra mũno. Ngai witũ ũrogacĩra mũno nĩ tondũ wĩ mũgacĩru. Hinya waku reke wonekane na ũtorania waku reke wonekane. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi
aya maratangika nĩ tondũ nĩ moheirwo guka wao, aya maratangika nĩ tondũ nĩ moheirwo baba wao, angĩ aciari ao mohirwo marĩ anyinyi na rĩu nĩ athuri na atumia mena ciana, ciana ireta maithe guka na marĩ thĩinĩ wa cero, marĩ thĩinĩ wa cioho-inĩ ici, marĩ thĩinĩ wa njera-inĩ. Ndanengera na njera ciothe iria irĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hinya waku nĩ wonekanaga, na njera nĩ njega nĩ tondũ presence yaku nĩ ĩkoragwo kuo, ona gwakorwo andũ makoragwo marĩ ohe, tondũ nĩ kuo andũ marotagĩra iroto na Jusufu agacitaũra. Ũguo kwĩna hinya na ũnene waku thĩinĩ wa njera, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, magitĩre no maririkane no marũĩrĩre. Nĩ kũrĩ arĩa mohetwo marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ atumia, marĩ athuri, marĩ anake, marĩ airĩtu, muthamaki na moheirwo mabũrũri-inĩ mogeni na nĩ a Kenya wenzetu. Mwathani Ngai maririkane no matoranĩrie. Angĩ nĩ makoragwo mahĩtanĩtie makinya manini mũno ma bũrũri ũcio mathiĩte wogeni makahĩtia mĩtaratara na mĩkĩre ya maũndũ ya bũrũri ũcio, magekora nĩ mohirwo. Angĩ nĩ mahĩtagia makoherwo mahĩtia mao, no nĩ merirĩte na nĩ maherete Mwathani. Arĩa mamohete no mage kũigua kũhera na gũkaya kwao, no we no ũigue. Arĩa mamohete na mamatuĩrĩire kĩoho no mage gũtaũkwo nĩ ũrĩa maroiga, no we no ũtaũkwo tondũ thuthuragia ngoro thĩinĩ, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Akenya aitũ arĩa moheirwo mabũrũri ma nanja, marĩ atumia, marĩ athuri, marĩ anake, marĩ airĩtu, Jehova maririkane no mahotanĩre. Ndũkareke makuĩre njera-inĩ ici Mwathani, ndũkareke maninĩrwo njera-inĩ ici nĩ kĩmako kĩrĩa marĩ nakĩo, kana nĩ ruo rũrĩa marĩ naruo. Angĩ mohirwo marĩ arwaru na marĩ na mĩrimũ, Mwathani Ngai maririkane tu no matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Toranĩrie andũ aya Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, matoranĩrie Mwathani, na nĩ ruo rũnene kũrĩ andũ arĩa marĩ ũiru na arĩa mendaga kuohithia andũ o tũhũ. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũndũ ũrohithia mũndũ na njĩra ya kũmũigĩrĩra kĩgenyo akoragwo arĩ mũragani. Ũguo oragani nĩ aingĩ arĩa mohithĩtie andũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ciana cia atumia cirarĩrĩra njera-inĩ cigĩrĩirwo igenyo. Ũguo mũiganĩrĩri wa kĩgenyo nĩ mũrũ wa mũragani. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, hotanĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, hotanĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ingĩra mabũrũri-inĩ ma nanja njera ciothe, handũ hothe harĩ Mũkenya ũmũririkane. Nĩ kũrĩ ũndũ mohetwo nĩ tondũ wa kũrigwo nĩ ũrĩa megwĩka, na moimagarire mathiĩ magethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, moimagarire mathiĩ magethe wariĩ, no magĩtũngana na mũtino magĩkora mohetwo mabũrũri-inĩ mogeni. Jehova Ngai, mabũrũri macio no mage kwĩrewa na no mage kũ-understand, nowe nĩ ũrataũkwo. Ngoro ici twacineana na kũrĩa Mwathani ũciririkane rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, maiguĩrĩre tha mũnene wa nene nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa othe moheirwo mabũrũri ma nanja a Kenya, na harĩa mũndũ wothe oheirwo bũrũri-inĩ ũrĩa arĩ, na nĩ mũigua Ngai na nĩ mwĩhoki Ngai, Jehova tĩĩa kĩo gĩkĩ, ririkana kĩo gĩkĩ, ririkana ũmenyo ũyũ wa gũtaũkwo nĩ ũthamaki waku ũrĩa ũtariĩ. We nĩwe wataũkirwo nĩ Jusufu na ũkĩmũruta korokoro na njĩra hũthũ mũno, o njĩra tu ya gũtũma akorwo agĩtaũrwo iroto, ũkĩmũhera kĩheo thĩinĩ wa njera, agĩtaũra iroto, agĩtwo nginya nyũmba thĩinĩ ya mũthamaki nĩ tondũ wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ũguo ciĩ thĩinĩ wa njera ici, Ngai maririkane no matoranĩrie. Nĩ tũherete mehia na mawaganu mao arĩa moraganĩte, nĩ tũherete mehia na mawaganu mao arĩa mekĩte maũndũ me magigi, makorwo nĩ merirĩte maiguĩrĩre tha nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Arĩa marĩ njera-inĩ citũ bũrũri-inĩ wa Kenya na mohetwo marĩ foreigners, Ngai maririkane no matoranĩrie. Andũ ao matigĩrĩire ciana ciao nĩ cioimagara ciathiĩ bũrũri wa Kenya, no makĩnyitwo na mahĩtia Jehova na nĩ merirĩte,
maririkane no manyitithanie na andũ ao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa mohetwo marĩ bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ a bũrũri ũyũ Mwathani maririkane no matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ruo rũnene Mwathani mũndũ kuoherwo bũrũri wene, nĩ ruo na nĩ thĩna mũingĩ mũndũ kuoherwo bũrũri-inĩ wa ũgeni. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ ũrekĩrire mũrigo ũyũ thĩinĩ witũ o kuma mũthenya wa ira Mwathani. Ndaneana andũ aya moko-inĩ maku, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ kũrĩ angĩ Saitani akoragwo agĩcaria mũthenya na ũtukũ nĩgetha maikio korokoro-inĩ na maikio njera, tondũ ta Paũlũ gũtirĩ ũndũ mekĩte, no maigagĩrĩrwo igenyo, no methagĩrwo mahĩtia mũthenya na ũtukũ. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ mbara cia ũndũ ũyũ we nĩwe ũrũaga, no kahotana no keyonania. Ngai wakwa Mwathani wakwa Petero ndarĩ ũru ekĩte, Paũlũ ndarĩ ũru ekĩte, no nĩ waingĩrire thĩinĩ wa njĩra icio no kĩohora macegera mothe, ona kĩgathũrania nyororo ciothe, na mũraika waku akĩruta wĩra ũrĩa wamũtũmĩte akarute kuo, no ũhotani waku ũkĩonekana. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Na angĩkorwo mahoire mĩrango ya igĩra ĩkĩhingũka, mainire mĩrango ya igĩra ĩkĩhingũka, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩonanie, wĩonanie, wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũririkanaga ona bũrũri-inĩ witũ nĩ kuoheirwo andũ ageni. Bwana asifiwe sana. Na angĩ manyitirwo na njĩra ya tũmahĩtia tũnini na nĩ merirĩte. Ngai nĩ amanyitithania na andũ ao. Mwathani arogocwo, na Ngai nĩ ekwĩgocithia na nĩ ekwĩonania. Angĩ manyitirwo na mahĩtia manene na nĩ maherete, nĩ merirĩte. Arĩa mamanyitire na arĩa mamohire no mage gũtaũkwo na no mage kũmenya, no Ngai nĩoĩ ũrĩa ngoro ici itariĩ na ũrĩa ngoro ici ihana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwendaga tũrũgame mwanya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kwendaga tũthiĩ na mbere na mahoya. Na nĩ kwendaga tũririkane atumia a ndigwa, athuri a ndigwa, single mothers, single fathers. Nĩ kũrĩ wĩra Ngai ekũruta na andũ aya. Nĩ kũrĩ na wĩra mekwĩhokerwo nĩ mwene hinya. Mwathani arogocwo. Tũririkane atumia a ndigwa, athuri a ndigwa, single mothers, single fathers. Tũmaririkane. Na nĩ ngũcoka ngwĩre andũ arĩa angĩ tũkũhoera. Kĩai tũhoe. Hinya wa gũtoranĩria andũ aku ũkoragwo moko-inĩ maku. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia mũno Mwathani nĩ tondũ wa atumia a ndigwa ona athuri a ndigwa. Ririkana athuri a ndigwa mũthamaki wa thamaki arĩa matigĩtwo nĩ atumia ao. Ririkana atumia a ndigwa arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao. Ririkana ciana cia ngoriai. Ririkana single mothers, no ririkane single fathers. Me guoko-inĩ gwaku. Na tondũ ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, na nĩ kũrĩ ũndũ ũramehokera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, Jehova, arĩa maranjigua na arĩa manjĩroreire,
ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia nĩwe ũgũtoorania na ngĩtĩkia nĩwe ũkũhotana, ngĩtĩkia nĩwe ũkũmarũĩrĩra na nĩwe wĩna mũrigo wao wothe, ngĩtĩkia we nĩwe Ngai wa ndungata ici na nĩwe ũkũmeka maũndũ manene Mwathani. Ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia athuri arĩa matigĩtwo nĩwe ũrũĩ, ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa atumia arĩa matigĩtwo marĩ ndigwa we nĩwe ũrũĩ, ruo rwa single mothers we nĩwe ũrũĩ, ruo rwa single fathers we nĩwe ũrũĩ, rũgendo rũrĩa rũthiagwo nĩ ciana cia ngoriai, ciana cia ndigwa we nĩwe ũrũĩ, na nĩwe ũrũagĩrĩra ciana cia ndigwa nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ nyariragwo na nĩ ihiũranagio nacio ũũ na ũũ, na nĩ kũrĩ makoragwo makĩenda gwĩtongia nacio Mwathani, no we tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra ciana ici tha. We tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, reke ũhoti waku ũmenyerere ciana ici ikũre na igimare na ciĩtaũkwo na ciĩmenye, no citigithũkanie na mĩciĩ-inĩ ĩrĩa cikoragwo thĩinĩ wayo, nĩ tondũ nĩ magimara na nĩ makinyanĩra. Nĩ tũĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkoretwo na ciana cia ndigwa, nĩ tũĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkoretwo na ciana cia ngoriai, na nginya bũrũri-inĩ ona gũkahingũrwo mathukuru ma ciana cia ndigwa, no mangĩ mahingũrĩtwo na ũhinga andũ makĩenda gwĩtongia na kwĩguna namo. No we wĩ Ngai thamaka, we wĩ Ngai onekana. Atumia ndigwa me moko-inĩ maku, athuri a ndigwa me moko-inĩ maku, marũĩrĩre we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi, marũĩrĩre no mahotanĩre ona meke maũndũ manene. Maririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ona nĩ ũrĩ hinya, maririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũmarũagĩrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twamaneana moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra maririkane no matoranĩrie. Atumia ndigwa manarumwo manokĩrĩrwo, athuri a ndigwa manarumwo manokĩrĩrwo, ciana cia ndigwa cianarumwo na cianokĩrĩrwo, no we wĩ Ngai hamwe nao. O ũguo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe nao. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa single mothers na single fathers manekũĩrwo maũndũ maingĩ na maũndũ moru, manahatĩrĩrio maũndũ-inĩ matiganĩte, manaigĩrĩrwo igenyo ona manecirĩrio ona manekũĩrwo, no we wĩ Ngai, ngoro ici ci moko-inĩ maku, ngoro ici ci moko-inĩ maku. Maririkane maũndũ-inĩ mothe no matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, maririkane maũndũ-inĩ mothe no mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmahotanĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmahe hinya. Manairwo single mothers, manairwo ona ihoto ciao cianaga kũrũmĩrĩrwo, manekwo matharaũ makanitha-inĩ, manairwo nginya mathukuru-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa single fathers, maririkane no matoranĩrie. Mbara ciothe cia andũ aya rũa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ arotũteithia mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũraririe na single mother ũngĩ, ti kũndũ aratwarĩte mwana thukuru, arerwo na gũtioyagwo ciana cia single mothers, na arerwo nĩ principal ta we rũciũ atangĩtuĩka single father kana single mother. Mawonje marĩa wonaga mena andũ na mawathe marĩa wonaga mena andũ, tũkoragwo tũrĩ candidate amo. Mwathani arogocwo. Ũguo hindi ĩno ũrona wĩna hinya, tiga kuona tarĩ hinya waku, tiga kuona tarĩ ũhoti waku.
hindi no rona wina muthuri na wina mutumia tiga kuona tari Ngai uhakite. Mwathani arogocwo. Hindi no rona wina uhoti tiga kuona tari kio giaku na nĩ ruo runene mutumia ucio aragia karira ta makangirwo life ati tondu single mothers mokaga kwirĩrithiria gũkũ Ngai na akĩingatwo akĩrwo korwo mwana waku nĩ ndarĩ na ithe nĩ akĩinũke. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha tondu thĩ ĩrĩa tũratũra na thĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ ĩrathinĩkania andũ. Thĩ ĩno nĩ ĩratũthinĩkania ariũ na ithe witũ, no Ngai nĩatũrũĩrĩre na tũhotanĩre. Ngai nĩatũrũĩrĩre na twĩke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Kĩo gitũ rekei kĩgĩe na ũmenyo na kĩgĩe na ũtaũku. Ũgĩe na ũmenyo wa kũmenya single mother ũcio nĩ akuĩrĩirwo nĩ Jesũ Kristo mũtharaba-inĩ. Single fathers ũcio nĩ akuĩrĩirwo nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ akorwo nĩ arũgamĩte wega-inĩ na ũthingu-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Atumia cia ndigwa ti kwenda mangĩendire gũkorwo marĩ ndigwa. Athuri cia ndigwa ti kwenda mangĩenda gũkorwo marĩ ndigwa. Ona we no ũkorwo wĩ candidate ũndũ-inĩ o wothe ũmwe wa macio. Wĩ mwarimu, wĩ civil servant, wĩ mũhũri wa biacara, no wĩkore hatĩka-inĩ ya mũthemba o wothe. Tũtingĩkũhoera ũru, no rũrĩmĩ rwaku rũmenyagĩrĩre tondu mawathe ithuĩ tũrarũthĩrĩria o marĩa ma wonja wa mwĩrĩ, no nĩ kũrĩ na andũ monjete ngoro nĩ tondu wa ũrĩa manathinĩkanio. Nĩ kũrĩ na andũ monjete meciria mareciria ũtukũ na mũthenya nĩ tondu wa mĩario ĩrĩa yaragio ũru igũrũ rĩao. Ngai witũ arohe ngoro cianyu thayũ na Ngai witũ arohe ngoro cianyu kũũmĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ mwanathinĩkanio itatĩ-inĩ iria ciĩna athuri na atumia. Wĩ single mother wakorwo wĩho ona ũgakorwo nĩwe ũtũmagwo maĩ ma kũnyua nĩgetha makorwo mahĩtũkio ũndũ ũtarĩ ho tondu ũrĩ na mũgũteteri. Ngai witũ arogũtetera na Ngai witũ arokwarĩrĩria. Wĩ single parents, Ngai witũ akwarĩrĩrie na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Kwĩna wonje wĩkuo wĩ thĩinĩ wa ngoro andũ mataretĩkĩra kũrutũrũra na andũ nĩ arakaru na nginya andũ makanoga nĩ maũndũ na iũndũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai arohotanĩra ngoro ici cianyu na meciria manyu Ngai aramũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njũĩ ũhonokanio nĩ wa andũ othe. Bwana asifiwe sana. Ati ũngĩhĩtũkĩra handũ ũguo hena mũthuri wĩna mũtumia, we ũkoragwo wĩ mwĩkũĩrwo mũru gũkĩra arĩa manaiya bũrũri wa Kenya. Na rĩngĩ ona hakiri ciaku itirĩ kũu na tokona ndũngĩenda ta ũcio wake rĩ, we nĩwe wonaga e mũthaka, we ndũngĩenda kĩndũ ta kĩu. Bwana asifiwe sana. Na niguo kĩgitĩirwo. Bwana asifiwe. Na maũndũ macio no tũmonete mũno makanitha-inĩ. Ngai arohe ngoro cianyu thayũ na Ngai arohe ngoro cianyu gĩkeno na Ngai witũ aromũririkana mũno. Na ngoro ici nĩ tũgũcicokanĩrĩria, nĩ tũkwaria na Reverend Rachel, ngoro ici icokanĩrĩrio nĩgetha tugakoragwo na counseling, tugakoragwo na ihinda rĩa kũhoya nao na kũrĩanĩra nao na kũnyuanĩra nao nĩgetha mahote gũkindĩrĩka wega ũthamaki-inĩ wa Ngai na mahote gũkindĩrĩka wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na mũtungate Ngai mũtarĩ na guoya. Mwathani arogocwo. Na ndũkaigue wĩmenete, no ũcio wonaga tongĩmũtunya mũthuri mwĩre niĩ ona ndingĩenda mũthuri ta ũyũ waku, ũyũ mũraihu magũrũ ma mbere ndingĩmwenda niĩ, ndingĩmwenda. Ũguo tiga kũmũgitĩra, tiga kũmũriĩra ũkĩnduaga thũ tũhũ. Mwathani arogocwo.
wega wa Ngai uroge iguru ryenyu no tugi wa Ngai uroge iguru ryenyu. Bwana asifiwe sana. Kei tuhoe ni tondu wa kigongona kia Ngai. Na wira uria wothe tukurutira kigongona-ini giki mahoya-ini maya ma rucini Ngai witu etikire gututhikiriria na gutwamukiria twakaya. Ngai witu etikire gutuhotanira kuria guothe tuigiirwo mitego ni shaitani. Etikire gututegurira ni tondu ni Ngai twi kigongona-ini giki. Ni twakwambararia muno ni tondu wa kigongona giki gia Theophilus TV murata wa Ngai, na ni twagutugiria ni tondu wa kigongona gia Theophilus Church. Ni twakunenehia muno ni tondu wa utungata uria tuhete twinie na ndungata na ngombo ya wira waku Reverend Lecho wa Ngai. Utuhete utungata uyu ni tondu wa gutwenda tu na gutuiguirira tha. Leke tukugocithie Mwathani, leke tugutiithie Ngai witu. Kigongona giki ndungata ici ni irugamite nakio na magakorwo mena moko matheru na mena wendo muingi makunyitirira kigongona giki, manyitirire kigongona giki na mihothi yao na indo ciao, manyitirire kigongona giki na guturia maru na gututhaithanagirira muthenya na utuku, na gukoragwo turi nao tugitwarithia wira uyu wa Ngai na mbere. Muthamaki wa thamaki, leke riera rimagirire na rimathakarire thiini wa ritwa ria Jesu. We thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini, thamakira ndungata ici utuite Haruni no gatua huri thiini wa kigongona-ini giki. Matunyitirire na indo ciao thahabu na fedha, matunyitirire na icunjĩ cia 10, magatunyitira na mihothi ya kwiyendera, makanyitirira wira uyu nigetha urugame na ukinyanire, nigetha kiugo giaku kihunjio thi yothe. Ritwa riaku rirotugira twanyitirira kigongona giki Mwathani tugikwira Ngai wakwa Mwathani wakwa maundu mothe maria turiigagirira kigongona-ini giki twikaga wa gutuigua Mwathani. Ngai twikaga wa gututhikiriria. Twakuhoya twi kigongona-ini giki tuheage, twakuria kiuria tucokagirie twi kigongona-ini giki, twomathia kiugo giaku tumaga tugakiona Mwathani twi kigongona-ini giki. Ona ria tuimagara kumatha gia kuria na gia kunyua Mwathani tumaga tukona ni tondu ni uri tha. Kigongona iki twakineana moko-ini maku Ngai nigetha ukiririkane. Wira uyu Mwathani twauneana moko-ini maku nigetha uririkane. Twatheria riera riri tuhuthagira na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tugitikia thamaki ya Pasia na Media mario riera-ini makigeria kuharagania na kuoha. Gitingioheka ni tondu ni kigongona kia Ngai mutura muoyo, Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru. Ni kuri marageria gukigeka nigetha makirume, gitingirumika. Kiria Ngai witu arathimite ni arathimite. Ni kuri marageria utuku na mithenya na tugataukwo na tukona maundu maritu muno. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni thengio ni tondu ndutuhithaga ndundu na ni uguragia maundu me thiini muno. Na ni kuri na andu mari na ruo ruingi muno na mitangiko mingi, no we wi Ngai tondu we wambiriirie wira uyu, ithuĩ ti ithuĩ twambiriirie. Gutiri handu turokira utungata-ini uyu, we niwe wambiriirie, na we niwe muruti wa wira hamwe na ithuĩ. We niwe mwene kigongona, kigongona ti gitu. Jesu kigongona kia matu-ini rotio no rukumio ki moko-ini maku kigongona giki. Reke ithuĩ twaguoho no we wonekane ho Mwathani, na twakuhoya uririkane kigongona giki na njira nene. Kungigoka andu matengeretio ni mirimu tumahoerere kaga makahona. Kungigoka andu matengeretio ni mathina matiganite Mwathani makinya kigongona-ini giki reke makahumuka. Kungigoka andu mari na mirimu mingi Mwathani rekaga makahona tu no keonania ni tondu wi Ngai. Kungigoka mundu wina ngoro iroira ina ruo, ngoro iragirika, Mwathani ni ugatuhe roho wa ugi wa gutuma ngoro ici, na tondu ni uri tha na ni uri hoti Mwathani. Kungigoka mundu uhumite ni ukamuhe ha kuhumukira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru. Wigocithie na wionanie maundu-ini mothe, wigocithie na wionanie ni tondu ni uri tha, wigocithie na wionanie kigongona-ini giki gia Theophilus TV nigetha gituike githima gia kunyuo ni andu aingi. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndi kigongona-ini giki ingikambararia moko makwa na iguru, njarie kirathimo kuri bururi, reke bururi uyu ukarathimika. Njarie kirathimo kuri andu aku, reke kirathimo giki gikamakinyirira, ni tondu ni unyamurite no kanjitiriria maguta,
no kandua muthinjiri thiini wa utungata-ini uyu ritwa riaku rirotugira kiria ndiohoraga kiria nditheragia Ngai wakwa mwathani wakwa ndukanahe rurimi rwa kugeka kana rwa kuruma na tondu ni uritha muthamaki wa thamaki tuiguirire tha tukiruta wira uyu ndanena ndungata na ngombo ya wira waku Reverend Lecho wa Ngari Ngai wakwa mwathani wakwa kiingira utungata-ini ndagika-ini na ithaa riri ukorwo uri hamwe nake no torane hamwe nake aria maragariurana nake muthenya no tuku gariurana nao ni tondu ni uritha umuruwirire no muhotanire wega waku rekio muigane kiugo giaku reke kimuigane unene waku reke mutongorie tha ciaku reke ikinyanire iguru riake ni thengio ni tondu wa wira uyu mwathani wi moko-ini maku aria othe marahuthira thimu citu na aria marahuthira paybill number gutumateithia ona sadaka yao ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici reke mage kiagago magie na gikindhirio meterere hindi ya kugetha ikinye na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ni njui turi hamwe muno na turi tungata-ini uyu hamwe muno na ndaria kirathimo iguru riaku ndaria utugi wa Ngai iguru riaku ndaria uhotani wa Ngai iguru riaku ndaria riri wa Ngai iguru riaku na ndaria hinya wa Ngai iguru riaku lekei tutongorio ni kiugo kia Ngai lekei tuhotanirwo ni kiugo kia Ngai lekei uthamaki wa Ngai ukorwo ri iguru ritu biashara yo wathie kuruta ni tondu wa Ngai cokeria Ngai ngatho wira ucio uraruta no cio wathie kuruta ni tondu wa Ngai cokeria Ngai ngatho muci ucio winaguo muthuri ucio urona hau na mutumia ucio urona hau na mwana ucio urona hau me hau ni tondu wa Ngai cokeria Ngai ngatho ukiumagara uguo na maguru kuhota guthio na kuhota guikarira boda cokeria Ngai witu ngatho Ngai witu akugitire na akumenyerere mwathani erogocwo ni turirikagia mbere hanini na ndagika nyinyi nigetha program ici igakorwo ciacetwo wega tondu no turathi na mbere twibangite kahora na ni njui Ngai witu ni ekuhotana uguo tigitire ndagika ithano ni tugukorwo tukirikia thayo na gikeno kia Ngai witu ikorwo iguru riaku hinya wa gutorania ukorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu mikire yaku ya maundu reke gocithie Ngai muonere waku reke gocithie Ngai muiguire waku reke gocithie Ngai thiini wa ritwa ria Jesu mwathani erogocwo ndagutigithukania na mitino yothe ya barabara ndagutigithukania na mirimu yothe twetigithukania na mirimu yothe twetigithukania na mitino yothe ya barabara na twetigithukania na mbara ciothe cia saitani na twetigithukania na mitego yothe tutegeirwo ni daimono twetigithukania na uria wothe saitani abangite na thu cia horo wa ma aria marumagirira daimono twetigithukanitie na mikire yao ya maundu thiini wa ritwa ria Jesu na magongona mothe marutitwo ni tondu waku na ni tondu wakwa matiegacina na matiekinyanira thiini wa ritwa ria Jesu uru wothe wathiriirio kuri ithuĩ ndwĩtũkora na ndwĩtũkinyĩrĩra tũrĩ ahithe guoko-inĩ kuorio ri hinya tũrĩ ahithe nĩ thakame ya Jesu Kristo kirathimo kia Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru kiria gitamenyekaga ũrĩa gĩtariĩ kirogia igũrũ ritũ na kirogia igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai witũ aromũririkana na aromũhotanĩra tutũngane hwai-ini mahoya-ini ma hwai-ini kuma thaa 2 nginya thaa 4 cia hwai-ini ngumutiga moko-ini ma ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Lecho wa Ngari amutwarithie na mbere na kiugo kia Ngai na ni wega guthikagiriria munabii na kumwathikagira niguo kiugo kiraturuta gigatwira mwathani arogocwo muno Ngai witu amuhotanire na murithie na mumenyerere na kirio tari nakio wamukire thiini wa ritwa ria Jesu kiria withiriirie muthenya wa umuthi wamukire thiini wa ritwa ria Jesu hinya na ũgima wa mwĩrĩ cikorwo irĩ igũrũ ritũ tuhote gũtungata Ngai thĩinĩ wa ritwa rĩa Jesu wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na indo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen
amen. Tuheo rwimbo tume kahora tuhuruke ndagika 5 ningi tucoke tuthii na mbere na ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Lecho Wangari na kiacoke arikie nginya thaa 4 amutige moko-ini ma wa Hwai na Ngai witu amurathime na mwike wega. God bless you. Jehova